guo tondu ni nie ndingai ndugamite na inyue. Ukiingira mucini uyu uratongana na andu magitabania mahoya undu uria maratutariria mekaga o muthenya no thutha wa kaida kanini borithi makaingira mucini uyu na kurugamia mahoya maya ni kiria kirerikana ati makoretwo makirumirira witikio uragarara ihoto cia ciana na njira ya kugiria ciana ithatu cia nyina umwe guthii thukuru. Ucio ni watho wa bururi na ithu turafuata watho wa Ngai. Hau niho turahitaniria no mungitikira uria Ngai arauga tondu Ngai ni araria ri mwitikire Ngai ni aragia na ni directaga andu na ithu no tufuata watho wa bururi no ri murarega Ngai murenda tufuata watho wa bururi na ithu tuigite tufuata watho wa Ngai. Hau niho turahitaniria. Kuringana na nyina wa ciana ici uria matigania na muthuri wake miaka mithiangu augite ati munabii wa kanitha ucio Joseph Muturi augire ati Ngai ni akananitie ciana ici guthii cukuru undu uria ucungirire mehingire nyumba-ini iyo makihoya kuuma kianjiriria kia mwaka uyu. Tugetera tukahoya tugetera Ngai atwire what next tutiyathaga. Niona ni ndaharirie mwana uria mukuru na ngitua kumutwara nie ni thiaga mbere ya Ngai na ngahoya na ndungata ya Ngai ikihuthirwo Ngai akiaria akiuga ciana icio ona ni twathiete ni kutukinyira matukinyirire Ngai yakiaria akiuga ciana icio citigakire haha. Ithe wa ciana ici uria ukoretwo kimarihira cukuru niwe urahurire riboti gwa cifu akienda uthuthurio wikwo wa kumenya niki ciana ici itari irathie cukuru. Augite ati nyina wa ciana niwe urafundithia ciana ici witikio uyu. Na prophet ucio twiragwo ithuothe twi ikuo ciana andu agima othe me ikuo. Riu ni ngiuria tiriri ciana cicoke cukuru na kanitha toyu ri korwo no uhoteteke uthire tondu maburi ni wocete ciana tariu ciraiga uhoro wa kiria o wa kanitha kama hizi ambazo zina exist zichunguzwe kuhakikisha kwamba watu hawajapotoshwa na dini katika nchi yetu, kwa sababu kwa dunia ya kisasa unapoambia watu wasiende shule, hiyo ni kukiuka sheria kulingana na katiba. Ciana ici iria wa mbere ni wa form 1 wa keri ekirathi gia kanana na uria munini ekirathi gia keri itwarirwo muci wa kurumbuya ciana guku nyina wao o hamwe na anabii eri a kanitha ucio magikio ngono. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.